Itũra-inĩ rĩa Gĩthiũrũ mwena wa Kĩrũgũya, aikari meyumĩrĩtie gwĩkĩra ũira matawa marĩa mahorire ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku nĩ mambĩrĩirie kũmahe ũtheri rĩngĩ. Ihinda-inĩ rĩu matawa maya matarakoretwo makĩruta wĩra, aikari marauga nĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri makĩria kuma kũrĩ nyanake iria cirohagĩria hũri biacara barabara na itanya rĩa kũmatunya kĩrĩa matinda makĩmatha. Tuge ũgitĩri nĩ ũndũ itawa rĩrĩ ũguo yoka ũgitĩri rĩu gũkũ nĩ 100%. Gũtĩ mũndũ yokorwo na guoya tũkĩthiĩ wĩra gũkũ atumia matigũcoka kũbũra ngeta kamwe na karĩa kabara gakone-inĩ nĩ tondũ ngira tũkĩthi kathogo karĩa kebare ũguo atumia mabingaga tene nginya tũkarigwo tũkũgũra itũngũrũ kũ nyanya kũ nĩ tondũ wa kũinũka na kwĩgitĩra. Kũringana na MCA wa Kĩrũgũya Kamau Mũrango, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩa matũra matiganĩte gwĩkĩrwo matawa maya ma gũteithĩrĩria kũiga ũgitĩri kumana na mateta maingĩ marĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ mũingĩ. Na nĩkĩo tũrekĩra matũra arĩa tũrona mena nduma na arĩa mena biathara. Ũngĩrora ta Kĩrũgũya twĩkĩrĩte nginya kũrĩa gwĩtagwo Mburukanyoni, gũkũ nĩ twekĩra gũkũ, nĩ twĩkĩrĩte Kĩitheri, gũkũ nĩ Kĩthioro, nĩ tũgũcoka twĩkĩre rĩngĩ itũra rĩa Kabumbu kũna kũndũ na kũrĩa kũngĩ mwena wa Kĩmandi na gũkũ na matawa tũrekĩra nĩketha twagĩrithie ũgitĩri na andũ mathiage makĩonaga. Oho wonjoria nĩ ũtanyĩtwo kwarahũka rĩrĩa aikari meranĩire gũcokereria wonjoria-inĩ matarĩ na guoya wa mathaa marĩa marahinga, ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria kuongerera mbeca mĩhuko-inĩ yao. Kera mũno tondũ ona biacara gũkũ nĩ ikwagĩra, ta ni nyumaga kũnene ngoka biacara gũkũ na nĩ tũrakena mũno. Ũngĩrora itũra nĩ itũra rĩrathiĩ kuona biathara ĩrekwo na biathara ĩyo rĩu tũbingũrĩte itawa rĩu nĩ gwĩkwo nginya mathaa mangĩ no gwĩkwo nginya thaa 4 tiũrĩa andũ marinũkaga tene. Mũbango ũyũ wa gũtigĩrĩra matũra mothe marĩ na matawa ndũratwarithio na mbere o Kĩrũgũya, ĩndĩ nĩ nginyagia wondi-inĩ ingĩ thutha wa mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũhĩtũkia kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.